Witikio of the freedom. Yes. Yes. Ibamba na kuombewa. Anasema rĩrĩa wanyonirie kuhoya. Niĩ ngehoera. Niĩ nĩ ndakenire. Na ngĩmenya kũrehe bata wakwa harĩ we. Ti kũgeragia he third party. Yes. Ngĩmenya kũrehe bata wakwa harĩ we. No anyita. Na ngĩcoka ngĩkũrana atĩ igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga kĩ? Mahoya. Na ti tũhũ gũturagia maru. We ũgathaitha kĩ? Ngai. Ũgathaitha Ngai. Maũndũ maikara ũguo mũthee. We maũndũ maingĩ ũtarabatara. Ũtũra wĩigagĩrĩrwo makara. Mũtwe. Ũkĩrĩhagio. Ũtũra makara mũtwe. Ũkĩrĩhagio pathway ya mahoya. Ũrarĩhio stream. Andũ mahoya maragera ngamathiĩ kũ. Amorute kĩna. Na karia. Yo karia pathway na stream. Ya mahoya. Na combination. Kĩndũ ũtararĩha. Ya mabata. Na ndio nĩ ũhoro wa Mwathani. Tita gĩthomo ta gĩkĩ. Nĩ rũkuona. Rwĩmbo rwega mũno, rwĩmbo niĩ njiguaga rũnjarahũrĩte mũno. Atĩ niĩ nĩ he kaũndũ ndamenyire in me. Yes. Na ngĩmenya atĩ niĩ no hote gwĩthaithanĩrĩra harĩ Ngai we mwene. Because hĩndĩ ĩrĩa gĩtambaya kĩa hekarũ gĩatuĩkire atĩ nĩ kĩamũkana maita merĩ, nĩ njĩra na pathway twaheirwo tũhotage gwĩtwara hatarĩ na brokers. Tondũ brokers rĩu nĩcio cingĩhĩte. Ona reke tuge ona nĩ tacio ndigaru. 90% ya andũ a ũrona gũkũ ũguo rĩ, reke tũmete ũguo tũrameta, kĩndũ ta 90% nĩ anini mũno matigarĩte arĩa tu mangĩgũtwara he Ngai, na mũndũ ũkwĩraga atĩ nĩ ngũkũhoera na agakũhoera akĩminaga kĩu arakũhoera genuinely atĩ nĩ ngũgwĩtanĩra genuinely nĩ ngũgwĩthaithanĩrĩra genuinely nĩ andũ anini. Na ũngĩtuĩka atĩ hatirĩ kĩndũ rĩ, ũhoro ũcio ũkaritũha. Ta reke ngwĩre, ta rĩu nĩwona ũguo we wĩ mũ orthodox. Yes. Orthodox gĩtiguo wĩ mũ orthodox. No hakinye handũ ũgĩe na bata wa mũtungatĩri. Na wĩ mũ orthodox. Yes. Nyina wa Ngarĩ ahũre thimũ kũrĩa we athiaga kanitha-inĩ. Gĩtiguo. Yes. Akĩre mũtungatĩri ũcio ĩhĩ ngũgwĩtaga nĩ ũndũ wa my husband no ũgere haha ũmũhoere. Kĩũria kĩa mbere ũragia atĩ athiaga kanitha kũ? Ndirĩ ndamenya thĩna ũcio wokĩira. Ngai nĩ ũmwe. Athiaga kanitha kũ? Wanyita? Yes. Wakiuga nĩ mũ orthodox. Wanyita? Yes. Mũkĩ? Nĩ mũ orthodox. Nĩ mũ orthodox. Mũtungatĩri ũcio akwĩraga atĩrĩrĩ, etha andũ. Yes. Na kana wethe mũtungatĩri wa orthodox oke atĩa? Oke amũhoere. Oke amũhundumu. Do you know that was not Christ gospel. Yes. No menyete tuhunjagia Kristo umwe twetaga Kristiano. Whether you are Catholic, whether you are Orthodox, whether you are PCA, we are ID. No anyita. Tuhunjagia Kristo umwe. Yes. Koguo mĩhaka ĩno yokire ĩgĩkĩrwo atĩ nĩ ya kanitha rĩ. Hau nĩho harehire thĩna. Nĩ ya ndini. Ya ndini nĩ harehire thĩna rĩu hau. Tondũ wamũragwo ũrĩ ndungata ya Ngai. We ndungata ya Ngai. Ti ndungata ya Orthodox. Acha. Ti ndungata ya PCA. No ndakwĩra atĩrĩrĩ. Ona mũndũ ũcio na kono okeri atuĩke no oke ndũĩ nĩ aramba akarora gwaku na agacoka akaigua wa kameme aririkana ta ithi ũtwaraga orthodox rĩ. Hinya wa nyina wa Ngarĩ nĩ ũgũtũma okei no kaikia maitho rĩ, mahoya ona agĩkũhoera. Nĩkĩo ndakwĩra brokers ona agĩkũhoera hakiri ciake itirĩ hau. Ũguo ibatara rĩu rĩrenda gũtegwo rĩtirĩ hau. Ona ihoya rĩu ndararĩtega he Ngai we mwene harĩ we rĩ, no wĩra tu aruta. Nĩ tondũ agire gwĩtana kũu athomaga nĩkĩ. Yes. No wĩra tu aruta. Rĩu korwo Ngai nĩ atũteithia tu atwehererie brokers ici atĩ ũkahotaga gũtwara bata waku he Ngai. Ta makaru no gũtigare athĩnjĩri arĩa ama na kĩhoto arĩa marĩithagia na arĩa maturithagia mbũri cia Ngai
kana ngondu cia Ngai ta kuringana na wendi wake hatari kindu kingi marona mwena uyu na kiria kingi makionaga mwena uyu undu ucio no ukorwo wi mwega muno tondu you see kanitha riu itu irio riu ni kiundu kiu gia ukorwo ati you are still going back there to that preacher no anyita hoera njikira thaithanira tondu ungithie gwetha ungi wa kanitha ungi ungituika ati we ni ukuhota gwitwara he Ngai ri we mwene ri na undu ucio niguo kanitha nyingi ituraga riu ciikirite kiria ri migiko ri nigetha ndukone hau mbere ati uhote kumenya to Njeruthiga amenyire akimenya ati tuhu guturagia maru ngathaitha Ngai tongituika ithuura ni twaguukirwo guo ri andu aingi no mahute mena kao na naguo ĩrĩa ĩngĩkorwo mĩcio rĩrĩ ĩtarĩ onekana acio metuaga mburuka cia kũgererio mahoya nĩ mburuka kocio mburuka ũcoka ũkamũkora akĩnyua taka-rĩ ĩtagwo 10 anyua taka-rĩ 10 rĩu araikũrũkia arĩkia gũkũmburuka ũcio na andũ arĩa metagwo ago kana metagwo atĩa arĩa na wa Gĩkũyũ aragũri o akinya kuri wakuragia akwira thina umbire na cucu wanyu akakiaka ciathire cia igũrũki nona mbogo ĩno mũgĩtigaga nake akamundia thigara etereire ũngĩ etereire ũngĩ athucerwo mbogo nake amũthicĩre mbũgũ kwire bũrũri ũyũ bũrũri ndwahuragia na hake ũtũragio nĩ watapeli makoniment nĩo maũtũirie ĩ bũrũri ũyũ no cokaga ũkanegena ũkiuma kanitha-inĩ ũcio ũkiugaga mũtungatĩri ũcio wanyu nĩ wa maheni anga ciathire cia ikũrũkire atũrĩte wa maheni kuma o tene wehoya Ngai akũhe ũhoro ũcio wa kũhota gwĩtwara harĩ we ũmũthaithe na ũmwarĩrie na ũrie raici atĩ ti itherũ ti tuhu guturagia maru ukamwita ti riria wanyonirie kuhoya ndakenire ndamenya kwirehera ibata riakwa hari we itekurigeria he buruka tondu buruka wewe nayo kihoro wa buruka kiro kinya ongerere mbia ciayo iguru na niriaga na nĩigua akawĩra gaku nekaigua kongi kamba kurokaga ũcio ũngĩ mbere kamũiria ũkĩte gaku gatari na nyama na nyitĩro gatũirũke we ota utiga twakia mwaki tutekũhota kũhoria na nĩ wamenya rũciũ nĩguo rũciũ hwainĩ is the detail tuganĩre ũhoro tũkiuma gũkũ rũciũ tũkagenĩra ũhoro never know no one knows ara mũthoni na guoya ararigwo athiĩ atĩa ũhoro ũcio ndũramũikarĩra wega ta maka rĩu ũramũikarĩra wega ũhoro ũcio Ngai we aciaumagaria haha ihinda rĩu akwaragia hangĩcoka kahuo mamoranagia onawe wĩ gũkũ ndĩratigĩire watumagaria agĩire nĩ njũgũna ũrĩa warecho ko ndaiguĩte kĩ nĩ ĩrakũnjwo na ithe ti nyũmũ korwo kũu mendia-inĩ ĩ ndaririkana he mũndũ ũraugĩte nĩ nginya mweri 2 ti ho nĩ kũgĩkiuaga tondũ niĩ na niĩ ndiendaga gũtĩki chances rĩ kana gatige ngũragia kana no woneke rũciũ mũgakonie ũru egwĩre ũikaraga tũrĩa Kristo endete mahinda me mothe kana agoka tarĩki icio iragwetirwo nĩ mũtungatĩri ũcio no let me tell you ũgĩthikagĩrĩria gũkũ ũguo na mitandao-inĩ na kũrĩa kũngĩ even andũ arĩa marahunjia makanitha-inĩ na to gũkũ Kenya nginya nja wa bũrũri-rĩ nĩ kwambia kũigua kuna mambo ni kama inaashiria gũka gũcoka gwake there is something andũ nĩ mambĩrĩirie kwĩtĩkia ndariri iria ciothe ciĩkuo na tũtirakiuga ũguo atĩ uge ciana ithu gũcoka thukuru atwĩrage mwarimũ nĩtwaiguĩte kũrĩa kameme-inĩ makiuga ndarakĩria mwaka ũyũ rĩu ndĩrakiuga atĩ mataga magĩthome third term gĩthomo kĩu matigakĩbatara kũrĩa mbeca ici ciothe wagĩtia wetie ciake
Wire. Oro. No, ndugaikare oguo. Tari mweri joigiriri. No menye ikambiriria umuthiri ni that first. Umuthiri ni that first. Umenye mweri igiri ikambiriria rucio thathita. Cio tuku. Koguo toima haha rucio ngai atukinyaniria tukorwo ho ri. Kuma rucio thathita ri. Ti thathita. Thaa 5:30 ri. Waguo ukorwo ukirite haku nyumba karumu karia kahoreru piu. Ukihoya. Ti ukihoya. Ukirora muturire waku. Ndagika hapo ndio ngiguteithia. No iguteithie. Ukurora nigetha ohere. Ukihetwo nginya muthenya na mathari. Thigwo ndaigatwo ni mweri igiri. Ha uguo tondu wiritwo ti ariri, you've been told. Yes. So na ti wega riu ningi ona gukihia thaa ici. Ona kwa andu tariu ni hindi marehia thaa ici. Kana rucio ndi ubangite gukehia. Ha rucio ubangite gukehia ti wega. Mweri igiri ni muthenya ucio ngi na ni thaa thita cio tuku. And you never know. Yes. You never know. Tondu riu ri mahinda ni makinyite. Maria marero ni mahinda ma wiho. Ma wihuge. Ma wihuge. Ma muthia. Ma muthia. Matuko ma muthia. All the signs are there. Yes. Taru bara teno ina rugongo. Bara icio. Gutwikaga cie mabuku-ini. They are in the Bible. Yes. Andu atwitaga Isiraeli kuheo bururi 1942. Yes. Maturite matari na bururi na nicio ciana cia Isiraeli ni mahairwo bururi ni mambiriria gucoka na ithiru kuona. Yes. You never know. You don't know. Tondu igwa ni mambiriria gucoka na ni hari morathi maria marathitwo kuma maria maririirie uhoro wa kana morathi maria maritie uria ugacoka guikare thutha ciana cia Isiraeli gugicoka. Onako hara rugongo hena kireigiritu. There are just two tribes. Yes. Which are there, the Judah and the Benjamins. Agutimenyekana kuria magire. No ndui mangikiethere mahota kwimenya kuria magire. Mekumenya kuria ciangi ao mathire. Na ndui ni maundu funny makome funny muno. You wonder. Mwe marorere mwe makavira 12 kavira ni clans. Mihirega 12. Nitiguo. Ere ni wekaine kuri eri. Nitokerio horo wa Mugikuyu. Nitiguo. Yes. Mugikuyu ri ari na mihiriga igana kenda thitiguo agetumite kenda kenda muyuru thitiguo nginya muthi uyu iri oho thitiguo iri oho no ciana cia Isiraeli ri mihiriga yao matiui kuri eri iri no moi kuri eri iri no menyeka kuri eri angi matuikaine kuri ama kani aya magiukire gukenda muyu makeira makihaka biro makihaka biro na ndo cio ndi eru ndona Netanyahu no ko magiukire guku magiti iri gitigwo na kuri aya magiukana guku matukage koyo maiga nginyona ndu andu mageria guku maiga nginya mundu gwitwo Trump. Yes. Is very strategically positioned for those prophecies to get fulfilled. Kwa ndakwenda tariu agikorwo andu tariu ta imagine tariu thige kujo mutumia akwe kuraihu. Yes. Ati muthuri akwa kora orana ni thira kujo. Tukamona kujo riana. Riu ajira ngari akora o India. Ara kuria kuki. Na guku ndira gujera kujo igu tutekomona na penya ndiramenya kana karumbeta gakihuo ka mbere kana ni gutoka heo time wakomba gwetha mundu waku kuria ri kuria mundu no akaigua ni gweta kendo geterera gaku ndingigutaithia riu ndingigutaithia ora mwira ke hau bwana kao kamwira no akaigua akura gatu ndũnaigua karumbeta na karĩra ndagĩka 2 karĩ kũ geterere gaku niĩ ndathiĩ autĩra itũ kamenya ũcio nĩ wa gwa caitani ũtũrarake ona ũgĩthiĩ ũkamũra ndatũire kwĩraga rĩu ndũtĩ mũndũ ũngĩgũteithia you know athiriri maundu mathiete macenjetie na niĩ ndireiga atĩ thĩ ndĩgathira mweri 2 ndiugĩte ũguo aca
na ndiraiga ati morathi na maundu maria marathitwo na maundu maria meritwo megucenjia matiambitie kuonekana. All the signs are there. Yes. Mahinda maya riu ni moturi. This is where we are. Yes. Na ni kwiragwo atiriri kwa Ngai, God is not confined by time. Na ndari limitation ya time. He's not limited. Toria wewe limited. God is not like that. Da limita gone calendar isi tuhuthagira. Ndari calendar. Ati iyo ya date igira ga date ithano ga 10. Kwa Ngai guthire calendar. Vita taro atugite tugacoka kuria ri. Umothe ni that one. Arafu atire handu hamake hau. Aisa no Kùringana ora ugite ndĩrecia tarĩ okay tarĩ kigiri. Kristo ko tamakire. Na uthagira kalendere tuhuthagira. Gutire kindu ta kiu. Ona tani kure kundu kumwe tarĩ kigiri ni umuthi. Gutire kindu ta kiu. Gutire horo ta ucio. So riu ni wega mundu akire tondu ni turakiiguire na ni turakirirwo andi kwaritio kwi aria makiambitie riu kwimenye gwika ati mwaka wa 2000 you remember akuri our cousins nao makienjete nginya marima metagwo mihadarati yetho mihadarati kana mahadaki kuria na Ivaja mahadaki na makigura nginya nyamu cietagwo kiria cietagwo maskire ciari cia nguvu cia power yes icio tondu thi nao ni rathira 2000 imetikitie thi ni gwikaja iguthira and here we are 25 years down the line. Yes. And utire mundu ana moria kiuria moria atiri wachongire gukige atia na ore wogmite na ndeto icio ri okite nacio na njire hana atia. So ni tukuigua maundu maingi no maundu maya ni marashiria yanashiria utiramakania kana ni miaka ingi 1000 kana ni miaka ingi milioni 1 tondu God is not confined ni time. Na Biblia yugaga atiriri hariwe ri hariwe muthenya umwe ni ta miaka 100 na miaka 1000 ni ta miaka 1000 na miaka 1000 ni ta muthenya umwe he Ngai. Yes. Kukuonia ati he is not limited ati ni confined in a time ati hindi no nginya njikio aca na ndaratwaranaga na mahinda ma ithui aca ndaratwarana mahinda ma ithui na riu kungige nginya uguo nie niguo kuri ri tutikiuganire uhoro rucio tukiuma andu kawake njugira tha ici tukiuma andu igatuganire uhoro rucio ni rucio ri tukiuma ri tuganire uhoro rucio nigetha mugithi na kuu na mundu wa mucengi ni ngathi gukwira gora waikarire utigakona riboti ora utire mundu kabe kugutiga korwa na kata ora ende Jesu aritia atiriri ni Ayahudi makamuria tondu mutumia uyu ndahikitio ndi atumia atano ri ni athuri atano ri twathie na kuria ri agakorwe wao mundu ni athomerera Jesu amacokeirie uhoro cio ni ukonainie na mweri 2 kira ukika kinene ni kumene wina turumbeta twiri akae muthoni ndi uguthie uru we atale igwe samo wake iko maundu maingi muno ukorwo micite mwira wa ngui wa Mwangi wa Ndirangu muzima ni atuikanangĩtie akinyũkangĩtie rĩu inyuĩ mweri 2 oi umathĩ no mataiguĩte cama wa kĩhiko mwagĩthiĩ na kuu tutigathi na mĩrĩ ĩno nĩ tũgacemania na kuu kũngĩ kwega ũtigakona mũthoni wa wanja aca andũ wathiĩ kũrũgamia Ngai hau kĩmũragia thoguo arĩo ũtigakona maũndũ ma mũthemba ta ũcio kũu nĩ haleluya okorwo wĩ mwena ũrĩa mwega ũyũ ũngĩ atĩ njethera tũmayo no korwo no tũta ikitie irima ritarĩ gaturi agagũteithia kwĩre rĩrauma mwaki atene na tene mwaki ũtarathira I'm telling you hey nĩ wega rĩ niĩ rũciũ rĩ ũrĩa njiguaga atĩ mũgeraga bypass ndiĩ rũciũ nĩ mwakwa mwe nginya mũciĩ atikae kũhuo mũndũ wa bypass wanyiga kĩhuo ĩndĩ waigua kũndũrĩrwo ũguo
Audio kaigua mundu akihitukaga kwira ati ai we guo ikaira ndungioherwo we na ndungikireo kworo rimwe guo ikaira ndungioherwo ndina ngui maundu no maragithie na waya ariko yaya mandu mena mbia nyingi taki maigite mabengi na manyumba na manyumba makenjera marima na aria marahingura tu biacara tha ici na mabiacara aria mendetie bururi uyu tondu ronire bururi uyu ni mu auction niguo ngathiti irandikite riu ndirakimenya nao kwangituika ni kahuo megwika atia makaigue na indo mundu acoke uririkana indo iria uiyite na iria bengi no uririkane thiini wa the beatitudes the beatitudes yes ni kwiragwo atiriri ndiarikana the exact words no ni kuri aria makagaya thi ndirwara ni ukenari ni aria barabara makatondio makagaya thi yorore ndio ndugicenjia iko nduri kiu ni rucio tuku aya Azegwete tutuanya kanocho ukinye guo munengere ngiri ta ithatu ona igutiwagira macoka igwo thina wake ni uriku Kirathimo wari thina wake ni ki kondo na muri angeka atia tondu haria umunengereire tu niho au neho umunengera ukimura ni thengio we umwire ni wathie ni uguo no guo Ngai agikurathime na mukirathimo no muthie thabari njega ucoke wari uhoro wa mbia uge ati mbeca ti njega mbeca mbia hey kesi ai float ndio we ndio mutaji wetu mutongoria mbeca cio cienyewe itumaga nginya heo gitio ciathira igathie na gitio kiu ndimenya nacio ihana atia itumaga nginya ni kuhingurirwo handu mani mbeca ni itumaga nginya na mukagwa kiririria gwaku ona muhititie atia na menya akamenya reke hu njikaikare haha pesa ni nyitagira maundu maingi muno ona nyitiriire ihiko muno inyitiriire ihiko muno ti andu aingi mathiaga oro uguo aca cieho ona kureiguaga ati anga thayo anga ki utire mbeca ni irehaga thayo ona mbeca igitumaga mukirio mukenegena mukenegena uguo ni itumaga mugakira hakaingira mundu winacio uria winacio akaingira akoria kiuria nguragia ati inegene uri othe naigua ni riaki tutirihitwo anga ki aka tutikitwo ati okay sawa uguo tu ora yo uguo tu wakira ni sawa we uranda iki wewe ciaku ni cigana 750 uma wakira kama kikoragwo nako is a nice one yes pesa ucoke uge ati mbeca ni njuru no ndiuĩ ũngĩkorwo wĩ wa Kenya ĩrĩkũ we ũngiuga ati mbeca ni njuru ona itiganagio icio nĩguo ũndũ ũrĩa ũmakagia ona ũrĩa wĩna cigana ai tarĩu ona ingĩkũnengera mirioni ĩmwe thaa ici njoke ngũria atĩrĩ thutha ndagĩka ta ikũmi kũria nĩ ũkuoya ĩngĩ ũnjĩra ona ũkũnjũria atĩrĩrĩ wĩna ingĩ cigana pesa itiganagio angĩkorwo nginya arĩa mena cio nyingĩ ndũkaigua mũndũ atĩ nĩ athire mbia ikĩigana atĩ nĩ gũikara ikaraga thĩ rĩu ahũthagĩra thiethete njĩtĩkagia mbeca itiganagio ndarora njoho mena kabogo marandĩkirwo wĩra wa gũtinda makiuga yesa na me kũu arĩa itonga-inĩ tũrorete igũrũ Oja mutaka mwone akuga ciake nĩ ciganĩte rĩu iria enacio rĩ no ici mwĩkĩre tũmaũndũ tũrĩa tuothe angĩenda wĩra ũcio angĩrire mũtongoria he mũndũ ũngĩ niĩ mbeca gũkũ gwakwa rĩ nĩ nyingĩ taki niĩ ndigũtinda ngĩũka kwĩhaka ndoro kũu Njoho rĩ agĩkwo kĩrĩa interview rĩ aigire ena birioni 3 bilioni indo ciaku bilioni na nĩ ũroria wĩra tana kia muthanga
Ya ile mundu gitujibia augatire wina ngari arenda me ndegeri. Acha. Na ndege arenda meri ri. Komwe ni korogo. Komwe ni korogo. Itiganaga. Ndũngĩkorwo atĩ rĩu mana igũrũ na ndege no kandĩkwo. Na mundu nagwĩkĩra mathabu wa mũcara waku. Nĩ korogo. Kwanyorerwo atĩ ũrĩrĩa gũkumanga nyamũ angeretwo ngandũ nĩ rũkũ. Niĩ ndĩna bilioni 3 atĩ rũkũ anjaragĩria njĩrage atĩ ndĩrarĩhwo kana kurokage. Ndĩrameria nĩ marĩkurokaga nginya a Njoho. Nĩ makĩrerutia wĩra thirikari. Rutia wĩra thirikari. Marĩkurokaga tu. Nĩ akĩingĩra wabici yake agatigĩkĩra kĩrore. Nginya mwanake ũyũ witũ nĩ arĩkurokaga. Yes. Wĩna mbi ngakuroke niĩ. Ayo mũrĩ itherũ na mũtithekaga. Ona gũkũ njokaga nĩ gũciaga. Ti wĩra ũyũ nyendete mũno. Ũngĩcigia we mũndũ acokia kwĩra kĩroko. Ingĩcigia rĩ nĩ gũciaga. Wĩna cio rĩ. Nĩ atĩa we. Nyamũ icio ikĩrĩ njega ona ũkĩiguaga wega. Ndũbataire gũkorwo na supervisor wĩna nyamũ icio. Aca wĩna mbia by the way rĩ. Wĩ maũndũ ũtagwo gũkorwo atĩ gũtuĩkaga atĩ kwĩ mũndũ ũrakũhũrĩra thimũ gũkũria nĩkĩ ũtanaingĩra. Kana atĩ kaũcereirwo atĩ ndĩ haha wabici-inĩ yaku nja ndũkinyĩte nĩkĩ. Ta ũrĩa twĩkagwo gũkũ nĩ ruce. Gũkwĩra atĩ okorwo ndũnokaihũrie rwĩ rũtha. Na wĩna bilioni. Wĩna bilioni. Kwandĩka marũa. Ona ndingĩandĩka nĩ kuma. Atĩrĩrĩ ndwega kwĩyora. Andũ acio ngũcia nĩ kwĩyugithia mbeyugithia. Macio mũthuri. Maticirĩ. Aca macio. Maticirĩ. Macirĩ korogo. Nĩ gũkĩrogwo. Rũgĩtuĩka atĩ atĩ thaa ici ngũraga atĩ kũringana na aseti ciakwa na ũrĩa hana rĩ ndĩna bilioni bilioni 3. Na nĩ ũrarora mweri 5 kana mũcara nĩ mũingĩ. Nĩ mũingĩru na nĩ njũkĩte gũkũ. Wa thirikari wĩkagĩra kuma 25 nĩguo mambagia kũrora. Yes. Ũkirĩte hau atĩ ũkirĩte hau. Ũcokanĩrie magũrũ ũguo. Mũira umĩrĩte Friday ĩyo ya mweri 25 kana 26. Rĩu nĩ mbogo. Ĩrera nyina wa ciana na matikĩtie nyamũ kũrĩa iramenya nĩkĩ. Aira bilioni 3. Nĩ atĩ ũguo rĩu. Na mũcara ũrĩa ũraheyo no maũndũ marĩa biacara ciaku iraingĩria na mũthenya ũmwe. Nĩ atĩ ũguo rĩu. No nginya hakorwo he mũndũ wa gũthiĩrĩrio ũguo. Nĩ ũrera iyũria appraisal. Ta imagine kwa Njoroge harĩa ũikarĩte harĩa atĩ kamĩtĩ-inĩ ya mbunge. Ĩkũragia atĩ wĩna mbia cigana. Rĩu ũkĩaria gĩthũngũ hau. Yes. Nĩgetha ũma-convince ũraguo ũkorwo ũkĩheo wĩra ũcio. My net worth. Ti my net worth nĩ ĩno. Atĩ I'm very capable. Anga no njĩke anga atĩa. Anga ndarĩ anga ciarĩ. Ũkĩrĩte by the way. Na andũ acio othe ũngĩmaturanĩra mbeca cia itigana. Arĩa makũri arĩa ũratarĩria. Arĩa ũratarĩria mbeca ciao ciothe maturanĩrwo itingĩigana ciaku. Nĩ kũrogwo. Ĩrathira Saturday. Ũguo matirĩ ũndũ mahana. Ĩrathira Saturday. Aya. Thĩinĩ wa proposals icio imwe rĩ. Arĩa maciĩtũkagio nao nĩ magĩrĩirwo gũkorwo magĩcirora. Ona gũka na proposal ta ĩyo. Yes. Gũka na proposal ta ĩyo. Rĩu ona kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ. Tondũ mĩaka ĩyo 21 nginya nĩ maragũrwo na makahika rĩ. Makagũrwo na kĩ? Oroko tio marangĩnyua rĩ makagũrwo na kĩ? Thota. Tondũ rĩu rĩ. Tondũ warangĩika nginya wenjio. At 21. At 21. Ona to ũguo wika. You know, at 21 is the time that these guys are trying to discover themselves. It is the truth. Yes. No menye, that's when you realize that pombe sio yako. Ama pombe ni yako. Ni yako. Ũngĩũria andũ aingĩ arĩa matigĩte njohi kana matanyuaga njohi rĩ. Matikwĩraga atĩ ndirĩ ndanyua. Aca. Makwĩraga nĩ gũtiga ndekire atĩa? Ndatigire. Nĩ gũtiga ndatigire. Niliachana na hii kitu. Yes. Na ithe ndũkuona. Rĩu rĩ nĩwacoka mwĩra atĩ mĩaka 21 na mĩaka 21 mũndũ ũyũ kwaria ũhoro wa mabiũ rĩ. No ũra expect ya gĩthurane. Thĩtiguo koguo rĩ nĩ ũra expect ya make choice. Yes. Ya mũndũ ũrĩa ũkũmũtongoria. No ndũramũhe chance ya kũ make choice kana nĩekũnyua kana ndekũnyua. Nĩ ũramũ expect ya korwo barabara agĩtwarithia ngari. Na nĩ ũra expect atĩ ona no ahike. Thĩtiguo. Yes. Rĩu twaria ũhoro wa mabiũ rĩ ĩkwaria ũhoro wa ma biũ.
ona gucoka mweke atia tondu riu ungikiuga ati watho cio ni wahitukio tondu gutire wira ungi riu wa uria marikirutaga thigari nä gå thiä rabu-inä magethaga andå arä a maranyua njohi yona gå kå nyita barabara gå kå nyita wä må rä u thä tiguo tondå gwä kä rä tondå kä ndå kanyå å wetio kä bandå woneka wä twendi rä kana twendi na mä eri ä tandatå rä å kanyitwo na githä ndå akä nyitwo na andå aya no andå hatarathia atingä å kana mä aka twendi wanu rä må ndå å cio nä ona ngä te mariå må ndå wondete mariå twendi wanu karä må ndå wä na itherå ona å ngä rora rika rä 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 kå må kå rä rä å rä rakå ra narua mä aka twendi wanu mä aka twendi wanu akä nyua njohi gå gå kä ra na we wä na 50 nä må mereria å rä a arameria tondå arakä meria igä rä å kaigua atä gaga gakwa kanyua ithandå kå ithä tiguo tondå nä tå igana nä twä rä koguo au maå ndå maya mangä mothe me don't have a problem with them no å horo wa atä kå hota atä ona kå regulate mä aka ä yo 21 is going to be in a surmountable task nä å ndå å tangä hotekeka oro å guo tondå wahe kä bandä ndä na mä aka 18 nä getha hote gå tua nginya itua rä a nå å ngä ndongoria na matua mangä maingä nginya no å hike kana å hikanie må ndå na mä aka 18 akoragwo mwä tä kä rie kä watho maå ndå mothe nä mwä tä kä rie no ningä wakinya nä haha atä nä tondå ndatua itua nä ngwenda kå nyua rä atä må ingä rä re hau nä å renda gå kä ra onyitire mundu akinya miaka 18 kana ni muiretu kana ni mwanake mundu ucio thirikari ya Kenya yoi ni mundu mugima na matuiro make nginya makuohwo ohagwo ta mundu mugima ta mundu mugima riu no agitwikira ati no amwehereria njohi ucoke riu ningi ona kibando wongerere na gukinyariria atiriri ona makinya mangi na matua mangi ona maundu mangi for example ona uhoro wa maundu ma kiwendo tondu mundu utakinyitie miaka 18 no gikinyitwo nake ri ni ukuohwo na githendo kuohwo riu no hakiambatirio nginya mwena ucio ambatite ona kibande gutuika wi mundu mugima Kenya ri ni miaka 21 tondu riu ona nigetha maingire maundu-ini ma kiwendo ri laini ingiraga wega makinyua aiki mamenyanagira kuu laini itonyaga wega makinyua riu no akeheria riu macio ati no amwehereria njohi you know that one is going to be resisted everywhere tondu wambe umenye ikuresistwo ni mundu wina miaka 21 mundu wina 20 mundu wina 18 mundu wina 19 they are going to resist all that tondu ni ekuigua ni mundu mugima we ni araigua ni mundu mugima no urenda kumu control neke decision ciake ayete akunyua na nuona aria mareha mawatho macio ukoraga ciana ciao ni ndĩu imwe ko cinyui nĩo manyuaga mundu anyitwo nĩ thĩna nyamũ icio mareta policy na suggestion na proposals ri ciana cio me kũndũ kũu ri ĩyo ya 21 rĩ ya 21 kũrehe thĩna ta imagine ũkũmũtwara harĩa nĩ ũrenda atonye raini na gutuike ati nima ndanatwa itua riu ria kwenda kunywa kana kwaga kunyua umenye nginya me college na kuria kungi nio makoragwo irabu-ini na hindi o mari me college haya mundu uri ngi akiandikwo kawira andikwo na miaka 18 kana 19 ni andikwo handu gitiguo onako ni tumaira tumandikagwo nigetha mundu acoke ingire ki university kana ingire college ni andikwo handu riu uracoka ukamwira atiriri kamwicara kau kake ka mbere anyita ri ndaka enjoy na kiria ndaka gwiciria undu angikunda eterere nginya miaka 21 ucio no akuhure nginya miaka 21 akuhure ucio